Mothe ni Jumatatu. Ni Monday. Mweri 27. Ni kuga twatigia thiko ithatu tu. Tweke atia. Mweri uthira tuigire mweri wa July. Riu tukigira mweri wa July tugaga githurano ti mweri wa kanana. Ni mweri uyu ungi. Ni mweri uyu ungi. Na mweri ucio no guo gathira tutari na the 5th. By the way. Kuma hau no nginya tukorwo na the 5th Ngai ni agutuhe mutongoria. Ni ndikire na uru ndi mwega haria ndireyona. Yona ni ndi mwega. Gacokeria Ngai ngatho. Ni ndu wake heo giki kia muoyo. Mwiroreri wa iNooro TV haria hothe uri karibu sana. Thini wa tafraitu ya iNooro Rūciinī muthenya wa umuthi. Tuna maingi muno tukuhariririe ndugathie haraya. Ithani ria thaa igiri gukorwo na Dr. Zipora. Dr. Zipora tuko tukere nake uhoro wa mutumia ukurikanite, mutumia utaburikanite, uria tita na githungu a remarkable woman. Ucio ni uriku ni atoire. Tuko tukirora macio thini wa ithaa ria thaa igiri tukirumbuia megie mucii. Ni twina Mheshimiwa Joseph Kiuna ari mubunge kuria Njoro kuria Naikuru ni ukoretwo na maundu maingi muno marerwo maki utetino utongoria miene yo ya Njoro Naikuru ni ndeto icio ni tuciaria wega na Mheshimiwa Kiuna na andu aku ni mekundeithia na ciuria na mawoni kwetukira 22488. Kimuri ni siku ya wanawake. Umuthi Kimuri mena Mheshimiwa Alice Ng'ang'a ucio ni kuma kaunti ya Kiambu arenda giturwa kia Thika. Ni ritwa riu ria bakuhinga hanini ni ndona rihana riri Alice Ng'ang'a onge. Alice Ng'ang'a nigukwira Ng'ang'a ucio ngi ni mari na maritwa mau. Then tuna Irene Njoki ucio ni wa kuma kaunti ya Naikuru. Na tuna Wambui Njoki. Irene uyu ni urarugama kuria Bahati na kiama kia Jubilee. Na tuna Wambui Njoki ni wega uguo. Wambui Njoki ri ni nominated na ni wa kuma kaunti ya Murang'a. Ni magiuka nigetha mashire na timu ya Kimuri ni macokete na itakuwa Kimuri special giguthie nginya thaa thita tuko na direct nyingi muno kuma kuria matura-ini maitu. So it's a very special program kuma riu nginya hindi ya githurano turiheaga wananchi na makiria andu aitu aria me matura-ini kanya wona mundu witu wa mohoro ta wona gikuga mwiro na wina kaundu renda kuga wona Martin munene na kuu wona Victor Kinuthia mwiro na wina kaundu renda kuga kuja tukupate na tukupatie nafasi ili uweze kuongea. Otherwise ko hanati yawe. Ni demoga ndile na ulu tukagwa God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Gatheti ya Daily Nation irauga Ruto Deputy President wa bururi wa Kenya Raila Odinga wa Azimio nimetekeretio mundu no etarire kura cia githurano giki tuguthie no ndungianirira maumirira macio no iguteithia kumenya riri ureka atia ona ithuĩ Njoroge media turietekerie no tugia na tallying center itu no tutare kura icio uria ciruma kuria macinani no kindu tutangika ni kwanira muhotani no tucihũthĩre tukiripoti tukauga kuringana na uria tutarite nginya riu ng'ania niwe wi mbere na no igacoka ringi taru nituge atiriri mutongoria nituge atongoria aria me mbere biũ na ni kwaria othe ri timu ya Raila kiria gatara ri na timu ya Ruto kiria gatara ri no ni gikaringithanio na kiria media gatara na kiria ABC yanirira gatara one koguo ni gakorwo na kanya gariri gagutuma kura itikore ningere ure ona gutikona hitho ya kura tondu wona ciarikia gutarwo haria polling station ire ciekiragwo hau ningere ure Njoroge age ici Kamau age ici Jimmy age ici riu hau niho ithuĩ turaciruta na noho na agent ya maraciruta na ndiri magire gucokagiria mutongoria wa ugitwara ira ngatho tondu niwe warehire uhoro cio wa gukiagira ti gutire hindi kura ikaiyo atiekirire irathi o kirathi riu tuika kirathi ni polling station polling station ni hau ito tene ciaruta o kirathi iki gatoro kiria kingi na uguo ni hindi ya kirimo na mung'ethaniro uri anegenaga ni atumire gukagia ati githurano gitikaiyo ni nyamuno rukore ati mundu akenda kuiya githurano no hinya riu geke gucinda wacida genuine washidwo genuinely ugagitekira uria maumira ma ni ura imagine atiriri thini wa karumu kanu gakorwo na observers local na international ni gakorwo na media ni gakorwo na agent ni gakorwo na borithi ni gakorwo na IBC yo yenyewe ukuiya atia tene kiyago na njira ya riri ni thaa 7 mabitha agithurano mekwenda kuria irio cikaingira ona tene ona agents agoro agents yaku ni ahutu akia makire kina mbeca ri magatwara agent raji riu haha
mathie ri tiho cigo keingira anyway ĩyo nĩ Daily Nation yes tikire mundu wothe no atare yani andu no manirire kiama no nĩ gĩtĩkĩrĩtio media nĩ ĩtĩkĩrĩtio na ateti nĩ metĩkĩrĩtio no ndũngiuga no wahota kana no wathurwo ũcio nĩ wĩra wa IEBC ũgwati ũrĩa ũtũng'etheire Njoroge wa Gĩthĩnji tondũ rĩrĩ kwĩna andũ matararĩ mahĩtũkio kwĩna andũ mena ciĩko imagigi nĩ tuonire magĩtwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation ya metire atĩa na Gĩthũngũ undesirables no rĩu rĩ nĩ tondũ wa ngucanio ya honge cia thirikari rĩ kwĩna undesirables marakĩhĩtũkire na megũkorwo makĩrũgama na no kore undesirables aya magĩthurwo andũ mena ciĩko marekwo itarĩ njega rĩu tũrakĩrwo ũhoro ũyũ wa kũbeti candidates rĩ nĩ circus yani irari na minister wa ugitiri wa thini matianginya rega kuga atiriri ati thini wa Kenya tuguthura up to 40% ya mikora kana andu mena madwa kana andu mena giko andu matagi gukorwo magikuhiririo tongoria na riu maingirari megucoka ninge mekire iturwa-ini iria ciagirire cia thirikari o andu oru tondu nio makama vet twanjie gucoka na thutha ritukore bururi witu rarano ni criminals ona he mundu ngirogire ona nyamu no ya githomo ndiagire utindanĩrĩrwo nayo tondu andu aria athomu genuine ni Kenya ri matingeyũranĩca ni ĩmwe ni mundu raugire haya nake mundu gwitwo Gachagua ni aritie ni interview yake ngathĩti-inĩ ĩno ya Standard Gachagua ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri niwe running mate wa mwena wa Kenya Kwanza na ni araiga ikorwo gwe kindu githinitie bururi uyu ni kindu kiretwo state capture iria rehete thogora wa muturire kuongerereka na njira nene muno utikati andu aria marahuthira kana ndira me thirikari-ini aingi anene ni maratonga hindi ya mwananchi araga gya kuria ni maratonga hindi iria kwina mathina maya na nikio thina wa muturire uteguthie na mbere kana utegugwagwa undu ucio ngidona wikiritwo ngathĩti-inĩ ĩno na no wega kugweta ni ati kambuni ya Kiroshe ndaikirie kana ndiriacokia metagatia ndiriacokia returns cia tax cia magoti kahinda-inĩ ka mĩaka 8 haya macio mothe nituko tukimamenya thini wa ngathĩti mwiroreri o harĩa hothe uri karibu sana and welcome once again. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Rũciũ rũgaciru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ naguo ũthundũri ũgatwararameria megutha ma gwĩka maũndũ manene wĩra wa gũthondeka engines tũthondekaga organic fertilizer dutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa ũũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata nĩ thundũrĩte ngari wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain ngacinyitithania na aquarium nĩtũcimaga mĩgeka ikabu ũcio nĩ mũrĩngĩti nyitanagĩra na ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria tabarĩra-inĩ ya wonjoria na ũthundũri ĩrĩa rĩu ĩrĩũkaga o mwambĩrĩrio thaa 4 cia ũtukũ. Mũciari akoragwo ahana gĩtugĩ maica-inĩ ma mwana akoragwo kĩndũ gĩtagwo pira na njugi atiriri hari muciari o wothe riria riothe waheo gitio gia kurera tondu uyu ni utungata kuma kwi Ngai
iga mwitio waku thi tondu ungirehe mwitio waku anga nenda participate ire muno gutiri handu mungitwarana. The dawn of filmmaking in Kenya is here. What was that? It was a voice. School Flicks, in association with the Ministry of Education, presents the Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022. Be part of the 6-day event that will witness the screening of over 350 films produced by Kenya's youngest talents from schools around Kenya. Join the screenings at the Tafaria Castle Center for the Arts. To be part of this event, register on View Tickets. Dial *487 *7#. The Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022 from 27th June to 2nd July 2022. Where? Utire mundu kuma hau. Inyothe murugame hau. Ndaiga murugame. Twambĩrĩirie na matunda me mothe hamwe nĩguo rĩrĩa tũrathiĩ thoko tũgatwara indo irĩ kamumu nĩ ngũrwa itũ yothe tumĩte nayo girigiri. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa mũrũ wa maitũ wathũkire, reke ngwĩre niĩ nĩ ndaturirwo mũno. Ũthũkĩtie maũndũ mothe. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nega muno ni ndu wa guthi na mbere wikarania na ithuĩ kama ndona ni wageithio ni mundu gwitwo riri ni wageithio ni mundu gwitwo Alice Ng'ang'a ndageitheka no Alice wa Ngari wa Ng'ang'a ri wakinya ni mutumia mheshimiwa King'ara gakuria Ruiro Simon Ng'ang'a King'ara andoga muno nageitheka muno mheshimiwa Simon King'ara ni ndakena mundu gwitwo Mrs Maringa geitheka muno ni ndakuona uri urauga aranjira ni wega muno no kaigo geithirio Kang'ethe no kegenwerete ino Rūciinī Mr Mrs Maringa no gukirigwo niyo mundu gwitwo acio ni akuria Kitale kuria gwa Kabagara Martin Karugo waka gwathi ona kenia geithikire o hau na mundu gwitwo Ngaru Yasin aranjira thome thimo 13 verse 11 kageri ona ratiri iria cia kihoto ni cia Jehova ati kageri ona ratiri iria cia kihoto ni cia Jehova neguo ucio ni Ngaru Yasin ni baba wa Ngaru ya Junior na ni kwenda gutuma ndumiriri ya macaka ya Kamau kuri andu eri na andu eri Kamau ri ni andu ngumenya wa mbere ni mwanake gwitwo Kamau Kamau ni wa kwa family ya Kamau akarago haria Ngemwa mutumia wake mwanake chetwo Kamau mutumia wake ni arakwire tagwa Anastasia arakwire undu ucio ngirakwire ni mwalimu Mr Mroki bamwita Mr Mroki etakana ithe wa George rige mamwe Joseph Mroki onake ni arakwire na gathiko muthenya wa Friday ciana ciake twanjitie na mundu gwitwo Wanjiru Jerry na mundu gwitwo Disho Thang'wa na Muiro poleni sana ndu wa gutigwo ni baba wanyu poleni sana family ona nyina wa George hare hothe uri muigwe muhetwo hinya kana murenga muhoera hinya hindi no muracakaya mundu gwitwo Junior agithogoro geithika mundu gwitwo Martin ni ndakoro ndakuhutia mutumia mutumaga tukire tene ta turathie wira na tutirathie wira uyu ni elimu wa guthere kuria group ani mwe ati tutumaga okire tene tarathie wira na ni wega muno reke ngure tukenaga ni undu wa gutwaranaga na ithuĩ hindi ya tabarĩra ĩno ya iNooro Rūciinĩ
hada Facebook ni gwaji hutia muruto Jeff Muna Promise muruto Sara Gethuku randamu na we kuri agacie diaspora ndani haya wairimu Irene gaitheka muno na warikita Irene yaku wegai IRYNE Purity Hambo gaitheka muno ani mathenge an Terikimani Montana Julius wa Gaga kana wa Nganga gaitheka muno uraiga wega Tondo South na tuhamwe muno na mundu gutwa Paris wa Ruguru rajira githongori tuko pamoja sana wairimu andu ngona gaithikira hau na hana njuguna nigetha kama hutia ndogia na tuthie gatheti ni muthe tuguthi gatheti ni tene muno tuguthie cia tene tondu na ni cietereirwo muno ni mburu wa Muriithi mburu wa Muriithi rajira twetereire magatheti muno turi mitambo-ini thengio muno mburu wa Muriithi maitia maria weka no kwaga kunjira kuria uri no ngeciria we karima uthaya kuria Nyeri County mundu gwitwo Charles Wagas ari kuria Kigumo ndari nauru Kigumo kure kwa mheshimiwa wa Ngari wa Mwaniki mari ona thayo arauga nyumba itu thai mundu gwitwo Charles Warahuka ni atugeithia Rūciinī ari kuria Gitaru ni Kabete Kiambu Warahuka geithika arauga araturora akona mothio macio marauga weekend itu irari njaga na tie ndiru maragika campaign muno Charles Warahuka niguo ndarakirugama kuria Gitaru na Warahuka no ngogegwetha ni undu wa horo ucio Gaceru wa Plus Motors matire na urukuria Thika Road no marenderia andu mitoka arauga tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Consider it done. Thank you iNooro Rūciinī tondu thutha wanyu kwanirira ikaya thina na ruo rwa barabara ya kuma Kagira guthie Kairi through Gakayo Coffee Factory andu Honorable Alice Wahome mubuge Kadara na mituke makwira uria iNooro riauga riu barabara yo ithondeketwo ni professionals with the best quality moram. Big thank you gikeno kirio ngoro ati thutha witu kwanire horo wa barabara yo andu ni maranyitanire mwena ucio professionals na maramithondeka na riu ni barabara njaga ni motorabu haru tuthie gatheti na itana thi gatheti ni rindi na ngeithi ciaku Kamau kuma kuri arutwo na fraternity yothe ya thukuru itagwo Mukuru-ini Technical Training Institute MTTI mamitaga MTTI ni mari na cultural week kimya kirathirire na tugethie na mundu gwitwo Wageshu wa Muriuki na tukimacerera na ngiona ari uhoro munene na makinjira matongoretio ni principal wao ogwitwo Mr Mushemi ndakinya ku ngeithie Kamau wa Kang'ethe na ni andu anini ni anake anini na iretu anini na nimeroragira gatheti na iNooro Rūciinī. Asanteni sana vijana wote wa MTTI, salimikeni popote mlipo. Riu tugicokereria ni kumuramura gatheti na niguthie gutiri ndigushehe no ndungi ni kuingira gatheti-ini ndikuma gukunda kindu kada tabatikeria na ndekagia tajeneriku tukiajia na rere na ntojia na Daily Nation ino hau ni mwahacha hebule kitothiaga ani sawa ine sire tukarore gugathie kana twarikia ino ya Nation ire nitugukuhe kanya wa mbeuikeria sawa anoko aria ni ndie no horo Daily Nation iratwira atiriri turiatekerie andu aria maretho tongoria Dr. William Ruto wa kiama kia UDA Honorable Raila Odinga wa Azimio ithio tureta session cia mohoro ciama cia kiuteti na mundu wothe uraigua atiriri na fatana ithurano ici ni mwitekerie gucokaniriria tumitwambe twake handu calculator ciake atare no nganiririe moimirira ma githurano uria magakorwo makiuma kuria turaikiria kura njorogwa githiji ungigwa ni ugatutarira kura cia Kiambu ri nduri mugirie nie ingigwa ni ngatara cia bururi ri ndire mugirie no kiria ngiretio ni riri ndi mugirie kwanirira no wacida tondu tugathuranira kuria polling station ni ngiri mirongo ina na ithathatũ magana meri ma thathatũ ri makirikio guo thaa 11 gukihingwo ri ni gukoragwo icanjitie gutarwo gukerwo Ruto age ici Raila age ici Wanjako age ici Mwaura age ici muraini umwe ni polling station ithitiguo igatiga cia pinwo murango-ini hau ogu andu acio magia twathie kirathi kiu kingitaguo riu eri no ukio irathi cio ciothe ukioyaga ugitaraga riu ni wandike andu riri ni wandike andu 46 na magana meri ma 32 o mundu muhe 2000 amuhe 2000 ri kiria gigutarwa guikirie Azimio yandikite andu 300,000 we koguo Azimio o muraini na andu igana
atandatu riu andu acio maguikiria kuri ori kana ona mundu agitare hau nigetha ukorwo ukimenya atiriri kura iria mwagia polling station yetagwo ng'ania igiikirio ng'ania ri ni kura cigana kanitha no iki oguo ngienda media tungenda no twiki oguo NGOs andu aya mabarothia kuma nja wa Kenya we mundu kiumbe ungenda gukamenya tondu ti thiri na gutigakorwo na hitho ya giki kia mwaka uyu. Haya nayo Azimio nayo Kenya Kwanza yandikite andu igukorwo na agents ngiri 45 gutikundu ndinaigana igana ikorwo na tondu icio ni polling stations then kwina polling centers umenye taruri polling stations ri ni kirathi cukuru ine we wothe ri ni polling center riu gukorwo ci 24,000 no polling stations ni 24,000 na polling centers ni ngiri 45 maundu maya tene gutiari matingihoteka tucokia ngatho kuria ciagireire ni bara iruitwo matuko maingi muno ni Raila Odinga ya kugia na umoyo wa tugikia kura mawatho macenjetio maithurano kuma mwaka wa 1997 nginya tugakorwo tugitikirio turi ta muingi ati ni tukuona kura icio igetarwo na igestreamwo ukona uri iracenjia uria cirongerereka tene Njoroge gutiari uguo nginya ona cikianirirwo mutiamenyaga ni kianirirwo riu gutire waganu wa muthemba ucio uria wanekwo na ugakora andu matagirire makiingira rucio ri eheti rucio Wednesday kwina mucemanio wa IBC na Dr. Ruto Raila Odinga Professor Wajakoya na Wahiga Mwaura othe ana nimeritwo ni IBC macemanie nigetha morie kiuria mundu agikorwo nakio na marauga atiriri kuringana na andu Azimio he kiuria marenda gwacokerio ni IBC uhoro wigie they will want IBC to address issue ya the result streaming system which collapsed in 2017 tondu no arikana ni he kiuria kiroragio kia kuria network ingihetie gwethi ri tungika atia network igikorwo itari njega ri tungika atia kuria maraigaga uhoro wa satellite ri ikumurwo nu na ikurihwo nu riu IBC ni gacokia ciuria icio kuri muthenya wa gatatu kiumia giki ndiria gacemania nao na tugike ithurano cire na thayo na waragania tathie karatathi na barere namba 6 page 6 turaheo uhoro wa kampeni cirathie na mbere cia timu ya Kenya Kwanza aria marauga atiriri President Uhuru Kenyatta ni atiganirie Raila Odinga goko Mount Kenya tondu ndari amurehe ndari okagwika nake kampeni ndari amurehe kuri andu ati na nigwatuikite kana nikwiragwo ati Uhuru ni agoka gwikira Raila campaign riu Musalia Mudavadi arori ati Raila atiriri kai watiganirio kwa agikuyu undu ucio ngimarauga ati uturo ni ugite na goro ati ni undu wa handshake maraiga maundu maingi muno. For instance, in history the price of maize flour has exceeded that of sugar. Ati riu mutu wa ngima ina goro gutiri gwakorwo mutu wa ngima ina goro ukira sukari riu tha ici we cannot proceed with this government tutingithi na mbere na thirikari ino aikorwo no ni Mudavadi uraiga uguo na arauga atiriri araiga Mr. Odinga ni project ya deep state na ati no makamuhota githurani giukite ake tweterere na araiga atiriri onake deputy president akaiga atiriri Raila ndaira kindu kigeni ararehera a Kenya saying that he has lost many elections na makaiga ati ni mahotire kuratuikaga ati system ina mwena wa Raila Odinga kiga system iyo ni mamihotire kuria Msambweni na makihota kuria Kiamba system iyo ikuo makihotire ndugu kama hoto tutigetie thiko cigana tuthurane thiko 43 ni 43 42 days yes, 42 days cio ni nyingi tane tuthie page 7 kuna mundu wetagwo wakiri Paul Gicheru uria ukoretwo na cira guku igoti ria ICC ni tondu wa gukuruhanio na uhoro igie kuharagana kwa cira uria deputy president William Ruto athitangirwo igoti ria ICC rukororio atiriri Ruto no ekorwo gwatini ungi wa igoti riri ria ICC ni undu wa maundu maria mekikire bururi maria aingi anyu muwi mwaka wa 2007 hindi ria twaruire na makiria mandu 1,200 makiuragwo na Ruto agithitangirwo cira wa murder deportation na persecution rukuratuika mundu ugwitwo gikonyo Gicheru ri ni kuhuthiritwo mawira matiganite voice recordings kana kwina migambo ya Gicheru araigweka kiuha aira meherie wira wao akamahaka akamahe mbeca kwina record cia fegi na iria Gicheru akirutaga mbeca na kuhe aira nigetha meherie cira
audo mona aira kuruta wira oro testimony ni iriku oro testimony ni wira wa kanua tikindu kiandike makauga uria mahakirwo uria mahirwo besha age uria mahahurirwo nigetha meherere cira uyu uria watumire cira wa Ruto ukahana ta waruga makuri gotiri ICC riu turakirwo mwena wa thitango ni ugukorwo ukionania ati Gicheru ari na mahetia riu anginyitikana na mahetia niguo kurorio atiriri undu uyu ni ugucenjia jata ya Ruto no ekore ari thiotaine ungi wa igoti riri ria ICC icio ni cia gweterera mwena wa thitango wina andu angi uroiga mahuthikire kunina wira wa Ruto kuri ICC kwena mundu uretwo riu Gicheru na mundu ungi wetagwo Silas Simatwo na ungi uretwo Isaac Maiyo acio nio manajaga account iria ciahuthikaga kugura aira kuharagania wira na kunina wira wa Ruto wa cira cia njuragano uria ari naguo kuri igoti ria ICC gatheti eroiga uyu uretwo Simatwo ri ari munene wa kambuni imwe ya Ruto etagwo Amaco Insurance Maiyo nake ari chairman wa Eldoret North Constituency Fund niguo kwe andu moragirwo Njoroge aira ma mire yao yateirwo kwe mwira wetagwo Meshak Yebei shone oragirwo no kuratuka the prosecution had initially sought a warrant mandete kumugira no matihotire kumugira koguo ndakori watuika muira kuria igoti-ini ria ICC riu ne gweterera igoti rikuga ati uhoro wigirire wira uria riunganetie ukoni wakiri uretwo Gicheru uria gutuikaga wahuthikire kuharagania wira na aira kuria ICC ndathoma rugano ruo na ndacoka ndaona uria ha gatheti yandikite riga ICC is struggling to nail Ruto nigeretie kugeria ICC igeretie gacira gothe kana ga gucaria Ruto gakaga handu hothe rageria harathie hakarema yathie handu hothe gucaria ugatura haya ni tuthi karatathi namba 10 mutino wa mbere gwikeka Nairobi Expressway utire gwekeka mutino to kuma fareno ya hingurwo urari mutino muru muno mundu mone arakuire na igano na maragurario uru haria Murorongo toll station kwari thainya cio tukumuthenya wa juma mundu ria uraguraririo uru muno ri ni muruti wira wake na aya akurehia na thina munene ndikambicyo ni yakiro ya ngari ino ni mundu uyu utwarithia ngari ihenya agioka riumiriro ngari ino ni muthemba uriku ndiramenya ni iriku nona egioka exit rimwe ni ukora he ngari ithatu inya cirauima etondo ni gate ikora tumana kiria no anyitore ore hana riu okire ihenya riuru agioka ahambiriria ngari ingi ngari nyingi muno riu ri ni akuire mundu ucio korwe muoyo ri agirarihire ciringi milioni 1,900,000 ni undu wa guthukia machine ya ticket no ti handu 1.9 million agirarihire 2.4 million ni undu wa guthukia vehicle type scanner cio ni agirarihire korwe muoyo ni agirarihire 1.3 million kuma 1.3 ginya 1.8 ni undu wa guthukia tool booth wantonya mututu kwa hau ogwo riumiriro na ringiriro ria farafara eno twigoro muno ni agirarihire 44,000 cia kugucia ngari eno ehere hau ni agiracokire arihe 45,000 cia guardrails na acoke arihe 81,000 ni undu wa guthukia signboards in total mundu uyu korwe muoyo ni agirarihire ciringi milioni 6 cia hathara ria ararehire handu hau riumiriro ria expressway haria Murorongo ndiramenya makidesign ndiramenya meciritie ati horo wa exits ni njaga ni uyu urokire ihenya riuru ndi farayo ni ya speed ni kerete expressway no na keri uragithiukiragwo reduce speed ni faratha kana njaga muno maundu mothe ni wi mwire na nirakuonia nirakura wi urorete dakika 3 ni ukinya hana reduce no riu ndarenda ku reduce riu ri thirikari ni gukingira ngari thiini igitwarithiria mundu kiani hana gukingira ngari thiini itwarithie riu we na ngari werwo uthi kahora ri ndugithie kahora haya mundu uyu ri Njoroge wa githinjire guthukia kamera icio cia tondu hena kamera ri kamera imwe mundu athukia uthie guthaithwo ni ciringi 600,000 kugutha ki itinga ici cia street light
street light mundu wa migutha ni 143 between 143 na 262 kuringana na ni type iriku no nginya ukorwo na mawatho ta maya nigetha tugitire indo ici tutigituika ati tugacithondeka igathukio no ndu wa makia ni ati Ken Hera thondekire no ngethi hondo ngitua tiga uguo ona thigari ciathie ku itinahota kumenya urathi ku okerwo ati aria na mucaina uria ni mucaina manager thaici ungethi hona ndu kumenya ati harari mutino harathondekirwo ihenya haracoka wega na riu barabara ni rathi na mbere ni nguona ari wega tufuate watho tondu haha ni kwa gufuata watho ti kindu kingi hende ndari super highway no ya the super highway between Muthaiga Utalii ona Utalii na haha GSU ha speed ira iritwe ngari etwarithio no ukona mamundu aroka speed igananie na hari bumps yari hau okire ahurite ngari inya ciraruga bumps tondu yokia ihenya riuru na urero reduce tondu ni maramenya hari he bumps kogu ngari ni irathie ki kahora riu hau mahitia ni mao twaria ma makosa ni nani riu kaingi no menya urehagiririo mutino ona wikite wega riu uru wa Kenya ri ona wikite ura kwagiriire ona ogereire gacira karia kagiriire ona wikite ura kwagiriire wikoragiririo the ugakororerio the iraito taru giko ni bump ukurugaga ri kana to urakriaga haria murorongori mahitia make meha ucio rena mahitia ni moyo tarafuata watho riu ndikirira kwira uru wa mutino wa barabara even one person doing wrong are inconvenience agadu othe aya tani thuthi page 8 hanini coka thutha page 8 tondu ndikane we bururi wa Kenya ngari nyingi ni Toyota ona ni wonaga the car in front of you ni gatheti ero igati biashara ndiramekira ngari nyingi Kenya ni Toyota ona ge kanini gakogekega na gukendia ni kuhuthu gacero no wakwire uguo riu ri andu a Toyota ri Toyota ithondekwo ni kambuni ikuria bururi wa Japan metagwo Toyota Social Corporation riu mekete uguo mena tondu mareka twagutuma spare part igie goro na ngari njeru igie goro riu ni maramurikwo ni komesa tondu guku komesa ri anga ni waingi Toyota ni yo nyingi Toyota ni cio nyingi ndona hindi cio the car in front is always a Toyota ni hinya muno ngari Toyota ni ngari nyingi hari ngari ithano ri ithatu ni Toyota riu gakorwo nginya ni maramenya tondu ni dominant ri makamenya nginya mongerere indo cia spare part gore okay haya ninge no akuhithwo ki kugereria kiria riu marero ni komesa inyui Toyota mwemenyerere kindu kiretwo price fixing tondu ngari ici cie demand muno taru njeru ukaigwa ni mongereire ikendi uria tagireire haya spare cia ikendi uria tagire tondu niki ni muciendete nicio muthira kwa wingi guko Kenya koguo andu a Toyota matigatiki advantage itu kwenda ngari ciao gutwenderia ngari goro na spare goro na ikaga ndanyita ni kirona komesa igireire uhoro cio wa mitoka how kianda page 10 ri hege kudikira ita confirm ndakuri kudikira ita confirm ni kiragi andu muno kuria kundu gwitagwo Naikuru na ikoretwo gikiuraga andu riu nikioere mukana nigikirire mukana na Matiang'i araiga atiriri Dr. Efrain Matiang'i ndugire makimunira minister wa ugitiri wa thiini araiga haha ni megwitikia ni mekumenya ni kuri thirikari mekumenya kwina thirikari na ti ya mugoma he squad ya borithi itumitwo kuo aimed at eradicating tigothie kuhurana nao eradicating kama ndi kunina kaimana kweheria muhuro wa kaimana gikundi kiu gitikana igweke thiini wa bururi wetagwo Kenya mathire kaimana uguo roiga eradicating acoka uga atiriri ni turaruta mukana murito kuri ngeng'i iria cirethondeka mbere ya ithurano igetua ati ni campaign cirekira but they are harassing citizens Njoroge wa Githinji mundu agatua atiriri ithio turekira Kamau akang'ethe campaign no ti campaign marekira Kamau ti campaign marekira Njoroge wa Githinji ni kunyarira maranyarira andu ni kanyaga gutunya andu thimu kanyaga kuiya andu mbeca na kanyaga kwagagia muingi uria uthire campaign ndina mundu itura tunyirwo thimu ya goro muno handu ndikwaria muno ati riu ni campaign hererere icio na ni mikora ti andu campaign acio ni mikora ona ngwiciria wathi campaign na no kwiyari na no kwiciria ndreciria ri tiaga uikara haria ikara guko hari hanyitanu hari thini ni hanyitanaga kidogo hari hanyitanu ikara guko matuka-ini ni urona na ni uraigua yango ni muteti uria wendete ri ni uramuona haria ni ukukiigua na akimugeithia ri we oyo guoko no
haria irugero-inĩ rĩ riko na watu arĩa mararũgama rĩ oima ĩtĩkĩrai mũtũthathaũrĩre billboard tondũ mamũraciĩkĩra ciothe handũ hamwe rĩu ona kuona mbere gwakorwo na thĩna haria o hanini tu haria hegwĩtwo mũtonyora mũtonyora nĩ rĩrĩ gatagati ga bara ya guthie Jabi-inĩ na ya guthie Thika nĩ ndahona nona flyover he bara na nĩ irakwo ĩrĩa ũthia nayo Thika ũkagera kũrĩa Gatũndũ na ĩno ĩngĩ nayo ĩgathiĩ Jabi-inĩ rĩu hau hana studio gũthiĩ mũndũ ũtekĩrĩte billboard yake hau wa Nyandarua nĩ hori ingĩrĩro rĩa Nyandarua harĩa roundabout ga flyover naho gũthiĩ mũndũ ũtekĩrĩte billboard na rĩu hau rĩ hau nĩ hori ingĩrĩro no rĩrĩ nĩ irathumbũra maitho ma mũndũ ũrĩa ũtarĩ bata na siasa tondũ ũngĩkinya hau rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarũgama Nyandarua mbica yake ĩtarĩ hau kũu nĩ pollute that environment ithathaũrwo ũmwe nĩ ekĩre ngĩrũgongo ngĩkĩanda kũu environment yo Njoroge ni polluted yakora gutire mundu wa Nyandarua utekirite billboard yake hau mutonyora environment yo ni polluted hata kira ndo mendete siasa ya tuthathaurire ibica icio ni nyingi muno handu hau ni irahengeca matereba magitwarithia ngari tondu muramba kwirugama kwirorera ngai niwe uyu no ngenda rioneka kuu ni ndaroneka acuritio billboard-ini togena tuo na mama tamatie turatathi tuga tura ture gakinya mweri 10 gati yakona wira tuthi page 12 tutanathi 12 ha page 10 he mundu gwenda tutambure mundu ra nenehire muno kuria Ngeretha ni mundu witu aratwikire deputy chief nurse thibitari munene muno kuria Britain na ni hanene ucio ni horo munene muno thibitari yo itagwo Royal National Orthopedic Hospital ni thibitari nene muno ku aretwo Masika athire United Kingdom miaka 20 mithiru na athomagira Loreto Lemuru Girls High School riu ni nenehire muno ngithie Ngeretha ni ukumukora ku ari deputy chief nurse agicoka kiongerea githomo giake University of Brighton gikia diploma in nursing no cio nera makara ruta muno nursing we bia tuthie page 12 ni hode page 12 ring governor aria megite-ini na aria marathama ri mena wira muritu ni ndu wa gukora we wi governor kundu kuria gutari stronghold ya candidate wa kuria munene taru kwa muhiano ri ngatheti iratutariria there are 7 governors who are allied to Mr. Odinga but are in counties perceived to be strongholds of Ruto. Ati kwena magavana mugwanja aria ni aruna kana mara ni athiriti Raila Odinga no mara isturwa iria mara represent ni iria cironeka ni deputy president stronghold. Wa mbere ni Dr. Karaja Nyoro ni wa Kiambu na kwena kura milioni 1.200. Ucio ngine Lee Kenyanjui ni wa Naikuru na kwena kura milioni 1. Ucio ngene Kiraito Murungi no Ameru na kwena kura 772. Ucio ngene Delito Mureithi wa Laikipia na kwena kura 263. Ucio ngene Professor John Lonyangapuo wa West Pokot kudukana 220. Endeguo na ucio ngene mundu gwitwo Tolgos ni wa kundu gwitwo Elgeyo Marakwet na kwena kura 213. The 7 counties have a total of 4.1 million counties ciagwetwo hau. The 7 are among 28 heads of counties supporting Mr. Odinga's bid. Kwena andu 28 mara support Raila Odinga. Nanyita hii? If you look tarugo gacoka gwatika atiriri aria mara support Odinga na ni kwehera aingĩ ni kwehera marehera turero mundu gwitwa Wycliffe Oparanya ni arehera Hassan Joho ni arehera onocio twagweta hau Alex Tolgos ni arehera Kivutha Kibwana ni arehera Sospita Ojamong mundu gwitwa Ali Roba James Ongwae Kanora Sanga Cyprian Awiti Professor Kivutha Kibwana na Mwangi wa Iria uri utari uraiga emwena uriku Mwangi wa Iria ni aregire kuga kana ni wa Ruto kana ni wa usawa kana ni wa usawa nalike mageta usawa handiketwa atiriri na gethoma dikero ndaiga maundu makwa Murang'as Mwangi wa Iria has not made public his support for any candidate koguo kuragituika cumulatively 28 counties iria support Raila Odinga kana acio mara support Odinga tugwetete ginya acio ri sina 14.6 million no ni marekora mena kawira karito muno ya gucariria mutongoria wa kiama kiao kura especially ngoro emwena uri utari wa kuria ara support ugethi page 13 turerwa uhoro wa ngucanio no turonire na ndina ukawega ino ya andu megwitwo honge cia thirikari ta EACC niguo EACC erwaga na corruption na gukorwo na mitugo miega Commission of University
education ino ne ya horo wa githomo ke university kurora ne mathomete ne matathomete twina DCI uyu tongoragio ne George Kenoti twina DPP niwe uthitangaga thitango cia muingi na twina NCIC andu acio o mundu arakoya rwake uti uramukiria ruo rio riu ndo akorwo mundu arehuriria na mwena wake ri ni megutuma tuhitukirio mikora andu matariaga ni meguthurwo andu oru ni tugakora twina andu oru thirikari-ini tondu korwo aya mararutire wira wao Njoroge me kindu kimwe andu aya ni igana 1 2 3 4 5 ni magira hongecio ithano ni magira tuhingiriirie andu aria maretwa undesirables andu mena macira ma kuia oragani ahahami anyitani kia hinya andu aganu marugamite ite rukuratika ni marenda guthima na icoka nini ni ndina hinya andu ciuire wira wao ni wa kurora authenticity ya thukuru rugo kamu wathomeire Magajo Primary School for example kana Magajo University kana tuge Gogoyo University CUE ni ya kurora atiriri university yo kama wathomeire ri ina wigire ni nginyaneru kana ni tekirikite ni igotira credible university kana ka university ka keika aya degree yo waheirwo ri nao andu amareta Kenya national metaga kurora kiria metaga matho itago Kenya National Qualification Authority nao nio magirie kurora atiriri kama udigiri no yake ni njagiriru ni nginyaneru one Nito sirakimenya no agire kuruta wira na no agire weka atia haya no arikana nake DPP na DCI ni marorania no agirire guthitana na no agirire gutwara thitango igotini ni undu ndahona tariri toria muici angiuka kwanyu mwanjia kurwa inyu enyewe muriganirwo kwina muici wingirire correct eni githinde ukimuya kana akimugerengero rugo kone kwaingira meici Kenya na andu aria magirwo gutingatira meici ino ri nio mararwa riu muici one atete gugika muingi tondu aya nio magifati gutwira atiriri ucio no riu anya ne kurwa mararwa riu muici uyu ri ne ne ingirire ri mukaro tonga inywe monge kagera kaugacira ukwenda kundwara ku Njoroge na nie die na uru ne tuthiriri giko guku Nairobi kwina gikore ke ngwire tuthi page 25 karatathi namba 25 tuone picha iko hapo ndio kana newe Giriama Lane in downtown Nairobi Giriama Lane Giriama muno nina gukuriri ni farafara nina gukuri varori na kukianda lane ikoragwo kenyitithania avenue ito street okay haya riu ngithi na kukianda Nairobi ire o niguo kuhana Giriama Lane na giko giki gikoretwo haha 4 months Nado ni matetete muno no county ya Nairobi ndiri undu ireka and the lane has also become a hideout for muggers and a home for street families haha ndungigerera Njoroge ni onginya oito haha ndungigerera una wiki atia na makuwe kiria giothe wina kio na ndikuo nginya micii ino ya street children kana ara tuta chokora megukora maikaraga na kareni ne karaihu ugikauma muico uyu uyu ngiri haha ndungikona kiratu ndugikora shati ndugikora mugutho ndugikora nginya onaki uguforo kila kitu giko town theinie na kwina county government na kwina NMS na takataka undu no ito haha ira ukoretwo haha kwa mieri meige neguo rimwe njuragia atiriri nu ukoragwo etoro wira-ini wake hindi ciothe gakana na kaundu gake komenya kwi mundu utanaruta wira wake na agire kuruta wira wake niki ni tondu murutira itu wa thirikari ni koragwo ni uranidi kurorwo maita maingi ni uranidi kurorwo ati hindi ria giko kioneka ikoragwo ibica ya thirikari yothe ti county ya Nairobi yes imwe nduragia atiriri ni waheo wira werwo atiriri Kamau wira waku ni kuhata haha urake kuruta wira ucio niki wa mbere mundu ya giko giki ni hagirire gute wakeri mundu ragirie korogota giko giki tondu mundu othe ni akwa ici ni to hako hatari eku wa gatatu thirikari ni yonaga kana no ihurirwo mbica ni ngatheti kana ngatheti yekirire kana githijina kama umaniririo nigetha kumenyeke ni tuko twiri auctionary no ciuria nditu ni twiri auctionary tukaga undu hindiria wonekire maundu mamwe marekeka twagire uko twibangite ni twagire kumenya ati no kurigia giko Nairobi tondu kuraikara andu ni twagire kumenya giko giki kiagire gutwarwo na kiagire kuoyo no na kiagire kuoyo watia taru he nguo he njuiri hena nginya ma Nairobi mara mahingiirwo hena nginya mahuti maya andu mariaga
hena giko gitukanukia mithemba kiagirwo ko ge sorted matikihe gita wira uyu better best mugita better best ya okay tuthereria town ino ne kiagire na no igwa ne kwina haro cia internet tadie page ya moisho Treasury on the spot of idle COVID cash. Dodo kwina thina wa gia kuria na mathina maingi maria marehetwo ni COVID. Kwina mbeca bilioni 9 na milioni 800 shikarite oro uguo kuria treasury shikarite oro uguo. The money was collected from the public to deal with the effects of the pandemic. Mbeca ciaganitio kuma kuri ithue nigetha citotethiririe hindi ya twina mathina. Thaici maũthina ma mothe twina mori mbeca ikomete kuria hatire mundu uroria. Ru thirikari ni rakiurio niki kigiritie muhuthire mbeca icio ciari cia COVID cia ku deal na effect ni ngaragu uguo kwina ngaragu effect ni uguo mutu na goro effect ni mathina maria magumeire mu Kenya tha ici no kwina mbeca ku koria marehetwo ni COVID maundu mau dikiriria kwiritwa atiriri the 9.7 billion shillings was collected from the public to deal with the effects of the pandemic effects ya pandemic ile imwe ni uguo mutu ugite goro na indo igite goro na mbeca ici tigithie ona mbeca itikioyo storirwo aria makona ithe cia mutu mutu ugite goro niki kiuria ndireyuria ndu mutu no ukirenga igoti koro ndurenga igoti no tukiga tondu bebe gutire wabere tondu bebe gutire bebe ni kuri maturi magai ni kuri matutari macia kuigana kira guthiaga atiriri mifango no yagire gwikwo ni thirikari niyo ikaga mifango ya bururi wayo na gutigirira atiriri igagire kumenya twahuthira bebe cigana atia tondu ni kwagia ngaragu bebe gutari Kenya gutiri na bebe kana kuhithwo hithe makombe-ini maitu gutiri bebe kana kuhithwo ni andu ona kana ni kuhithwo kana ni kuhithwo ri makombe ma thirikari no magai mandu kiumbe mundu kiumbe ndungimwathira uria gwika na bebe ciake bebe iria tungiathira andu ni iria ciikuria NCPB uguo ni uhuthu ukorwo kwi andu micie kwao kwi bebe makahitha cigia goro hihi this ndeketsoke haria kirieri ndaiga atiri uhoro wi haha thirikari iria ibangaga ri ni menyaga atiriri kure kana kware nitugabatara bebe kana nitugabatara kuria o to ria tarigwe gwaku mucie uyu ati mweri ukite ni ago ni kurihwo nyumba ni gukurihwo mweri 13 thukuru igicoko ni ugetio school fees ndokinya hindi wajie kuga ati angaki riu koguo mbeca ici 9 billion citigitwarirwo ndare mathi ya mutu maige atiriri nitwamugwitha gwithiria thogora wanyu wa operation ni nigetha mwambe mugwithie thogora wa mutu tondu mbeca cikare kuria kwa treasury hatiri ndoireka ndoigwa na marero what is the money doing yet it was yet Kenyans are continuing to suffer from the scourge. So thina brenda gusuffer ni wa COVID. Yeah. Aya. Anyway, niturikiria hau nigetha tukaturore ngatheti ya The Standard. Guku ni kundu kwina weru muthaka na mururu kurigania na Tatu City mwena wa Ruiru na nikuo Kiambu Marina Gardens, project ya mwanya muno kuma Safaricom Investment Cooperative area ere odagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Kugura mugunda thiini wa Marina Gardens ni kugura kundu gwa kirathi utagiringithania na kungi. Marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Hura thimu 0729 121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Force 1 ni dawa nyongerere hinya ya kuraga minyo iria ina mutukanio wa mwanya wa levamisole na oxycloxanide iria ciuragaga mithemba yothe ya minyo ikiro-ini ciothe cia mikurire. Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ, ũguo gũcokia riri thutha wa kũgũmĩrwo nĩ minyo. Force 1 ihũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ itonyaga kũrĩa minyo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga minyo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 ni ũndũ wa mahiũ matarĩ na minyo. Karibu Transafric College Thika, college ya kiriu iria ndongoria harĩ gũthomithia arutwo na magatuĩka njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio nĩ wendi munene wa kwenda gũkũria taranda na gũkinyanĩria ikĩro itangĩgerekanio. Tũkoragwo na kũndũ kwega mũno gwa gũthomera harĩ athomi arĩa marenda kũgacĩra na arĩa marenda kũgĩa na kĩndũ kĩa mwanya.
nitutamburaga wirutiri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Trans-Africa College Thika, developing people, inspiring future. Kazi ni kazi, yele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthii na mbere. Muriega aikari a Kiambu, haritwa ni Wainaina wa Njangu, ndugamite giti kia gavana Kiambu County, ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet. Pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu, twikire utongoria na uruti wa wira. Hapa kazi tu rathimoi. Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. We gutire mundu kuma hau inyothe murugame hau ndaiga murugame. Twambĩrĩirie na matunda me mothe hamwe nĩguo rĩrĩa tũrathiĩ thoko tũgatwara indo irĩ kamumu mĩngũrwa itũ yothe tumĩte nayo girigiri. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa mũrũ wa maitũ wathũkire, reke ngwĩre niĩ nĩ ndaturirwo mũno. Ũthũkĩtie maũndũ mothe. Ndio, yes. Tuthi gatheti-inĩ ya The Standard kana he undu ungera kuongerera? Riu nie kuga nyongerere undu ni mahitia tondu ndi muiya mugambo. Ndi muiya mugambo ngerwo atiriri Kamau warie ndeto iria cie gatheti-inĩ. Yes. Warikia na icio ri urehe mugeni umurie ciuria iria tugukwira umurie. Riu njuruga ingikihitia nyongerere makwa. Kai nindakiono urue. Haya. Okay, tugithie gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard iratwira atiriri. Wa mbere hindi ya gwokire horo wa vetting. Menya bunge no mavetire andu ame ikundi-inĩ ici kana me honge-inĩ cia thirikari. So vetting of candidates turned out to be a big circus, leaving Kenyans with the risk of populating vital institutions with the tainted individuals. Haya, thikĩrĩria hindi ya vetting rĩ, tukireherwo andu oru, abunge aitũ nao makinyitanĩra na acio andu oru, makimahĩtũkia makimekĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari iria cia bata. Rĩu rĩ, the consequences Nishishi turona tuthi page 8, 9 and 10. Nikuo turekirirwo ndeto icio cia tungiaga kwimenyerera. Minister Matiang'i tutarite na gatuhe mukana tungiaga kwimenyerera tugithurana ni uhuthu twikire mikora ahami aishi oragani andu mecieko cie magigi thirikari-ini tugicoke na thutha kuria twakiumire. Mwimenyerere mugithurana tondu mwina wiathi wa guthura andu aria mukwenda murore murathura andu a muthemba uriku mutigatume thirikari eigire mikora na mikora eigiraga thirikari na gacira keho yukite nako karoneka muthemba uria hitira ingirire ngatheti ero igatini ito propaganda kuhamba kuhenia andu na kuhuthira honge cia thirikari na gucimena kumenereria na kuga kwina thina ni undu wa ng'ania uguo niguo hitira ingirire. Wambere tari kuri andu 241 kuratuikaga andu aya mena maroro andu aya matiagire gukorwo makinyitirira handu hothe utongori-ini wa guku bururi-ini no othe ni marahitukirio tiga wangi ikumi IBC yakirite gakwiro aya othe gitumi kia maigihituke ri kuratuika ni tondu honge cia thirikari wa mbere ni irarua wakeri abunge aria me thirikari-ini kana aria me ite-ini tha ici ri ni mahitukirie andu gutongoria honge iria cia bata cia thirikari-ini ona matari o ega meaning riu matingihota kumakararia. Yes. Riu ni turakirwo thiini wa siasa kuri andu meguka na rimwe siasa ni ikoragwo cire natural home of criminals no gutaura siasa criminals ni ciuragira siasa-ini mikora ni hithaga na siasa makoga ni kuhurwo marahurwo ni gwetho marethwo koguo ni mukuona criminals andu angi mukuona thiini wa siasa ni andu ndathomithirio ngithoma history ni mwarimu wakwa Mr. Kionga andu metagwo social misfits social misfits Njoroge ni andu matagirire gukorwo handu muingi-ini magire gukorwo meheraniirio muingi-ini na mwarimu wanjerie mari athungu marutitwo kwa athungu magoka gukwa andu mutambura gukwa athungu ri me migunda minene ri
kule kwa mari macukura mikora ona mikora mete mikora social misfit ne kwigato maigatagwo rura makare ho Africa tondu cukura ndakona mahitia cukura ni gukorwo street ini no mundu social misfit ni mundu nginya utagire gukorwo handu ini he nandu cukura no ithuke atuika maga ru atangikorwo mukora ri cukura tu ikorwo irake no gwikara ku akicara akihoyaga ri ndai na thina maigatagwo rura ya magoka guku ru oka guku tukamutambura muno tukumwitigira muno na karike maramari kwao tondu muthu mari andu social misfit andu acio nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa siasa andũ maregetwo nĩ society ndĩrona mũkĩmathura deplorables and desperados andũ tangenda kũigua desperados nĩ andũ nginya menyitĩrĩire mareru no na kũnyitĩrĩra mareru clutching on straws rĩu tũgakĩrwo atĩ the hustler nation has given refuge and comfort to everyone with a bone to pick against the society government. Kire mundu othe urakararia thirikari kana uroneka akiregana na thirikari ri ni ehetwo ha kwihocia kuria kwa hustler nation mahithete nikuo moragira nĩ rĩo rĩũrĩro rĩao andũ a mũthemba ũcio morĩire kwa hustler. Rĩu tũrakĩrwo twĩmenyere nĩ ngathĩti ĩroiga matukũ maroka ũguo nĩguo hitironire wathani kũrĩa Germany kũhũra kĩndũ hatarĩ kwaria maheni na mũhuhu na mũceneneko na mehemehe. Tereke tuke ũhoro wa rĩrĩ Tereke tuthie uhoro wa degree githomo. Yes, ndenda guthomera na githungu taure degree certificates to date. Umothe we have so many politicians holding degree certificates and they cannot maintain a rational 5 minutes conversation in English, let alone write 140 words in correct grammar. Daure umothe uyu turi na ateti aige muno mari na githomo kia university makagia nginya degree no mundu ucio ndangihota kwaria mutikota ucokaniria miario iri na gikiro kia iguru mukiaria nake ruga ya githungu kwa ndagika 5 mutigaraniria nake githungu kwa ndagika 5 ona tigo guo kwandika ciugo cumanite thutha igana rĩa 40 ni tweet kona na ciugo 140 na githungu kia 140 characters words githungu kiagana kiagĩrĩire nĩ haritũ mundu ũcio ngĩmũra kwandĩkĩre kiugo tomorrow nĩ gĩkũmũritũhĩra kiugo grammar nĩ kũrigwo rĩa kiandĩkagwo teke gũtomere hau hangĩrĩ ũigue. In other words, anybody with a fast mouth fast ĩrĩa ya mbere ya kanua kena haraka and 5 or so million shillings to feed peasants and pay part-time dancers can start answering his people's demands to lead them. Mundu wĩna mbeca cia kũheana na mundu wena kanua kahiũ tathathi wa munyuko na tubeca twa kuriha andu marebundithia kuina mundu ucio no etue ru kwanjia gucokia ciuria kana ritana ria andu akamatongorie no he kiuria ndirenda kuyuria ha Njoroge kwaria githungu ri na kwandika githungu ri na guthoma githungu ri ni kuiganu kuuga ucio ni mutongoria aca thina ndorokira kana ni gutongoria uronania kana ni muthomu haya guthoma thina nduri atikana no atongori ka ndangitongoria kwa tuka mundu ina degree na ndangihota kwandika nginya ciugo 40 cirumanirie cia githungu correct grammar athomeire ko ngeyuria kingi gia guthoma na gutongoria ri ciro mundu tari muthomu no atongoria andu na amakinye ona muthomu no amatongoria na moragio ki ni tondu ni watho ni gatiba yugite ati mundu rarugama giti kia president na mundu rarugama giti kia governor akona degree ucio ni watho ti mundu ajerire watho ucio ni ubati ucenjio tondu ati andu aria athomu kuna kuna uria kwagirire ni sani imwe Kenya guthoma pio wega uria kwagirire Kenya ni andu ni sani imwe watho ucio wa githomo agirwo weherio. Njoroge no utongorie ona utari muthomu na wina kioneki na no utongoria ona we muthomu na wage kioneki tondu ni nyonaga utongoria ni vision ni kioneki ni kuona kuraihu ona ukona atiriri ni gukara kwara ari andu yakwa makaria ki ukona kuraihu ukona ni gukabatarania bara haha tondu andu ni maraingiha makahuthiraga kuona vision ni nyona utongoria tari kioneki unaona mbali. Can I tell you what is politics? It is a practical alternative vocation for free felons, whether blue or white colored, in many a capitalist democracy. Otogo Kenya ni mafuri maramani ati siasa ni kanya gakoragwo ni ritana ria andu aria siasa mundu mwe vocation for felons mundu mwe andikaga mabuku kuria Tanzania andikire akiuga atiriri na Waweru wa Mburu mutigire ni akuetaga kibindi-ini giake kiario tendeka siasa
ni mchezo unaochezwa na wadinasi wasiojua chochote ila kiu cha mamlaka. Hati undu makomoe na maramenya. In fact ono gira thirikari ni wira uruta one technocrats. Aya ni nyotewe yo nene na utongoria. Nini governor, nini thuretwo guku. No ti governor wina kioneki. Ti governor wina wira urarutwo ni bureaucrats aria mari thiini wa county. No uri ndari ono ngimuria matiukaga hana ndigukiuga ni muthemba uria ndaiguire okirwo andu. Ngwe muhiano haha ndo turahe muhiano wa kuria South Africa. Yes. Turero president wa South Africa etagwo Thabo Mbeki ari mundu mwega muno na muthomu na wonekaga ena undu wa gutongoria. No ni eheririo ukireho Zuma. Zuma it is because he could connect with the masses. And they found him, they viewed him as real and charismatic. How koia. Incidentally, Zuma and Malema were such close allies that in the fierce campaign for Zuma to take first as ANC leader and later as president, Malema even told a crowd that if need be, he would kill for Zuma. Ateno oragi ado nondo wa Zuma. Niguo Malema oigaga. Omothe matietana matigotio Meta ndemerura. Thabo Mbeki okare muingi wa muonagare aloof and an intellectual king. Igoro muno yani haraihereiria andu aloof. Mundu aloof ni mundu aina gani? Mundu aloof ni mundu taroneka. Mundu mutira ti mundu muratinda ndari hana ndari haria. Tau no tuge Njoroge is aloof. Zuma na waigua Zuma wa mbere president ucio ni anyitete Kenya mutumia. President ucio ari muici aturana macira aigeria kuiya. No Malema erwa mutetere Malema igirate he was having a good time with the woman. Ikegwire Ure ni andu amararugama tukimenyere tuthi page 11. Kimenyerere andu amararugama no ni iguru ria nyu ria mugathura bururi-ini wanyu. Ithio ira itu ni kumuhe uhoro horia mugathura ri muthura no ne kuracenjia kaundu kega muno ni gucenjetie. Page 11 ni gitumaga andu mende kuonjorithia kuria Nakuru. Nakuru is most preferred trade hub. Tutanagia na wiathi umenya maundu maingi mekagirwo na ikuru ma economy ya bururi na kurima. Ndioka ni umenya Kenya ni gwa bururi wa urimi. Na ikuru ni kwa large scale agriculture. Migunda mona na ikuru kuma hindi no kurajiri guka maundu kuma yatuika city ni rajiri kugia goro ikurite na gicunje kia 127%. Yani mugunda ikorwa imaga ciringi 100 ri roima 254 tondu ni wa double. Haya undu cio ngi wajira horo wa Nakuru ni kunjira horo wa urimi na uria ine na nene muno na ni maundu maingi muno matumaga yendwo na wajira umwe ni urimi. Financial services mafegi makorwo kuna maundu megi horo wa besha na tourism. Tourism ni rutaga wira muno na manufacturing ni kuri iganda nyingi kuu. Ni ragucia andu tondu tariu ni kuri gwetagwa Lake Elementaita, Lake Naivasha, Lake Nakuru. Undu ngi uragucia andu muno guku na ikuru makenda ku invest kuo ri ni bare no raigua igwakwa ya kuma Rironi nginya Mau Summit. Na ndironire ni ndirari na kuu ni ndirari round ciakwa kwirorera bururi hanini. No raingirio Naivasha. Acha dina igira Naivasha. Okay. Kire yakwa protocol. No kuria ndima na uru. Protocol ni raregire tondu turari kundu twathia handu specific. Turathia ukagutho kwauma. Haha highway thiragira ri muru hetagwo atia. Kamadra. Na no ni hatha kama muno. Kinene kiundu githaka muno ndirega kuona oguo. Riu no amenya bare ikuma riu hau yagiro yuma ithinginya Mau Summit iri oguo. Kiga noro uguo kibara kiu riu na mane maundu meguka ti ngano cia marimo ici ti cia bunwas ici wo ni undu wiho riu mau ni maundu maratu mandu twende kuigirira na kou muno ni kundu gugucenjia muno no uguo na ikuru yatwikire city iratwikire igukorwo modern city ni gukorwo well planned ndiko hana na Nairobi ni kundu gugubangwo wega gukorwo na kiria njega uguo ni kundu wina kanyamu gaku thie ugure igirira miene eno ya Nakuru kuma guku Naivasha tuthie nginya na kuria Mau Summit gucenjia muno na niwega kugweta atiri Nakuru ko na andu milioni 2 na 101 population ile yakiro kana ndari cia andu cia 2019 ko ni miaka 3 mithiru ko na magithi mathiite noga 2.2 2.3 niwega muno wambio menya atiri kwina arume 50 arume ni ngigukira atumia ko Nakuru ni 40 ni 50.2 na 49 ni hakuhi nuthu ni wagirie kuyuria atiri kama ni kiungiiga ni biashara iri kungiiga
no korwo na customers milioni 2. Investors in the agriculture sector have immense opportunities in value addition and processing for pyrethrum, potatoes, waru, horticulture, irio ici cia kuhandwo maboga na kina grains, dairy and wool. Ini no maburi manene ma merino ri ndio nimejagwo na manyawa macio ndio nimo mathondekaga nguo. Ini mabura na mega na nguo thiini wa thĩ gũtũra ciĩkĩragwo. Haya kũrĩa githĩ tũtigũtũra tũrĩaga as long as mũndũ we muoyo no nginya rĩrĩa. Etiguo? Yes. Ũguo kũrĩma na kũrĩma kwa mũingĩ na kũrĩma kwega na mũtĩkĩre gũtarwo nĩ JKU wa tuhoro wa ũrĩmi kwĩna faida nĩguo tũrerwo haha. Rĩu ngĩcoka wĩingĩre thĩinĩ wa value addition and processing when watura mbeca ciaku. Utakuwa sawa. Hĩndĩ kũrekĩtwo maũndũ megiĩ ũhoro wa taũni ũrĩa ihana na nginya mbeca icio na maũndũ megiĩ ũhoro wa tax charter na maũndũ maingĩ Naikuru nĩ iracindĩte nginya irarĩ na 89 in the tax subcluster followed by Eldoret na 78%, Machakos 67. The bottom 3 in the category were Kisumu 64, Nairobi and Mombasa at 56. Yani Naikuru nginya nĩ iracida Nairobi. Ũndũ ũcio ũngĩrokire Naikuru nĩ the Lanet Airport that is under construction. No wamenya ũriumaga Naikuru ũgathiĩ direct Europe. Hata gũka Nairobi. Ndũgwĩka atĩa. Turiumaga Naikuru tugathiĩ Rũraya. Kwanja tondũ ho nĩ handũ ikauma Rũraya ikara. Tondũ nĩ handũ Dr. Kamau wa Lanet ri. Enda guthi kugura indo ciake cia ndawa cia guthondeka andu cia guthondeka ng'ombe ri na enda gucigira Netherlands ri ndio tidayo kana Nairobi. Ndawa cokanĩrĩria ndawa cia pyrethrum no pyrethrum nĩ thondeka ndawa nyingĩ cia tũtambi na ndawa icio ndĩenda guciendia Netherlands kana Holland. Niĩ ndĩoyaga o KLM kana na KQ nĩ njendete kana British Airways kana Turkish Airlines, Qatar, kana Etihad, Emirates, ikandwara o Holland ngendia ndawa ciakwa na ngacoka na mbia ciaku cia $. Andu gutindo yuka Nairobi totoro ku bado nginya kwina mafegi kwina financial institutions ugucio njorithirio ku kindu kingi giguteithia Naikuru na nĩ ndaiguĩte gĩkĩenda kũhũrwo nĩ ndũ report ino ĩmaĩ mahiũ ino governor Kinyanjui omĩte nayo ũguo tondũ ũyũ nĩ ũguni nĩ ũteithio mũnene mũno kuri adu ana Ikuru dry port in my mahio and the industrial park in area kona Ivasha nire town a competitor for investment opportunities within Nakuru town icio nĩ ciũndũria igwa kana Ikuru okundu hekiria gikukuragia icio nĩ ciũndũria cigũkũria town ino na county no ya Naikuru. Mende kwina kindu kundu gwitagwo Olkaria no na Olkaria kwi geothamo kwina maundu maingi muno yani Naikuru ni irathimitwo na maundu maingi muno mangituma kugie mbeca na gutonge na nginya mundu wa Naikuru akoragia ni kimugira Nairobi. Kirathimo kiu kingi ngumuhera andu wa Naikuru ni kirathimo gia thayo wendani na urumwe tondu mwina kundu kwega kungitongorio wega kungirorwo wega na mwikare uturo mwega ta Rũraya. By the way Kenya no itu Njoroge gutiri handu mundu atangeikara wega uria kwagirire niguo yone need to fight corruption. Todie page 12. Page 12 thegio ni hode. Page 12 ni mutirithia wa Ruto ogwetwo Rigathi wa Gachagua mubunge wa Mathira. Rigathi wa Gachagua raiga ati andu aria me thirikari-ini ni korokura maria na nikio na ni marakena muno na makagunika muno hindi ria mu Kenya aragora mutugoro na akauga atiriri he promises that the Kenya Kwanza government will implement President Kenyatta's Big Four agenda. Maundu marĩa ma thirikari no amaririkana thirikari ya Uhuru Tori yari na uhoro wa kutigirira ati ni kwagĩa na nyumba cia andu cia kuhota affordable housing soko gena universal care kana uhoro wa andu ugima wa mwiri infrastructure kiria manufacturing na maundu macio mangi no ru araiga atiriri thirikari kumaria kwagire handshake maundu maingi ni maukire na makirehe thina na ru bururi wa Kenya wikorete kana mwananchi wa Kenya ekorete handu harito muno na haceke ni kwariria araragia na ngathĩti ĩno araiga ati kuma hindiria Uhuru magaithanire na Raila Odinga thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira na arauga atiriri it is because those holding critical positions in government were profiteering from that taru hindiria ati mutu wongerereka kana hindiria mucere wongerereka kana kindu kiongerereka andu aria makuhiririe President Uhuru Kenyatta ni marathi na mbere na kuguneka kuringana na uria rugano ruru rwandikite. Gachagua ni arauga ari ana kurari utongoria-ini ari dio
I have 15 years experience in public service, where I rose from DO to PA to the head of public service. Then another 15 years in private practice as a businessman, and 5 years aleta mubuga kore ya mathira akauga ena miaka 35 ya ugi hakinya ni maundu ma utongoria na toguo watariria arauga maria ekorwa agika ona maingira ni uhoro wa gukirora public sector reforms. No ni aretekera atiriri hindi ria twikire running mate wa Rutore ni kwagira na githagathago kuria UDA na ru githagathago kiu ni mahotete gukihoreria hekiuria kigiaroria tungiota tia kuongerera magoti kana KRA ingiota tia kugena magoti na thutha wa kuraga wira taru aroria atiriri umuthi ni tutete mawira 5,000 after the close of 2 businesses and KRA is not getting even a single shilling from the farms as well as the pay as you earn. Who loses in this case? Taru hedera tuge for example marari horo wa kuhinga keroshe na nyamu ya modo na kabuni ya modo gwitwo Humphrey Kariuki ya Africa Spirits Liquor. Araiga atiriri ndio ameona ya Africa Spirit na keroshe ni cia johi icio ni cia johi wahinga keroshe ri na wahinga ya Africa Spirits ri andu aria mararihaga igoti na kugerera payers yuani ri matiri kurihaga andu aya 5,000 maga mawira ri maririaga ku taru for example na kaiga atiriri taru aiko mariha $1,050,000 in tax ri when you close the business where does the KRA get the 600 million that they would collect it ododo ani marakirihaga besha aiko rariha $50 million per year ri per month ri meaning mwaka mugima ne million $600,000 tani tuthi kwa kiroshe tondu ni cio cie page 13 kiroshe kwetokera munene wao Tabitha Karanja matihotete kuhingia kiriko kiao gia kuriha igoti gwa KRA nikyo methio taine kuma mwaka wa 2015 ginya mwaka wa 2021 kabuni ya kiroshe has not filed her annual tax returns nitoshokagia o mwaka returns ya KRA riu aya matishokagia matishoketia kwa miaka yothe 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 matishoketie uria marihaga igoti uko we watho ni watho by then watho gucokia igoti na kurachika ati iria tashoketie ri kurachika ati na thire kuringana na ati mathire maria agire gukorwo na mamake ya turari horo wa 1 billion for tax periods of the year 2015 to 2021. Thank you. Haya riu ndurekethie moro ora tuthie moro acha tutanathi moro rira kia nguhenda tucio gima wa mwire katikati ya hii gazeti yes health and science turerwo if your semen has no sperms you will never sire children uhoro wa gima wa mwire gatagate page 405 health science a man ni gutaura a man cannot control ability to impregnate a woman that's a function of biology modro medageta ko dali na uge hari kana mutumia ni kugia mwana kana ni kuoha kana ndekuoha mo ni maundu ma biology one ejaculation should have 40 million sperms modrome how did get akuwa na gikuyu uga ni ukuhota ndingehota ugukire mu atia taiga ringi na githungu one ejaculation should have 40 million sperms no ndo uriko murito hau kogo hedia modrome onana na mutumia wake kana mona na kimwiri ni akoragwo na mbegu milioni 40 lita rimwe timeri rimwe riu turakirwa atiri no ciage na ikorwo na quality njoru ni undu wa alcoholism kunywa johi muno smoking kunywa thigara muno and drug abuse uhoro wa kuhuthira dawa cia kulevya may lower sperm quality na ginya hinya wa mbegu icio ugakorwo withi we mumocu yes we kiria we yani gakone kihoyo ndikendu kena tareke ngwire mai tu matare na ona hidiria ungewa muthuri na mutumia ucokio moe marieri ona ni atatu haka maude ndorore muthuri na mutumia na marieri muthuri a contribute 40% kwaga mwana mutumia a contribute 30 to 35% uguo mwana ni wa muthuri 20% ni marieri 20%
20% ni marieri hena riri hena 10 to 15% iria omekaga maundu no matiramenya magatuma makaga mwana no ni gukiri andu angi 5 to 10% matoi kiria gitumaga mage mwana ti mahitia mao no gwikora mekoria matiriki mwana haya na ni kwi andu ngi Kenya matagia ciana muno ndukana thake 20% ya andu Kenya matire na ciana ini haya hari andu 10 ri andu eri matikona ciana matire no hoti wa kugia mwana na niguo mamwe ti mahitia mao amwe ni mahitia mao marieri amwe ni mahitia ma mundu umwe gatagati kao ngo ni muthuri na mutumia yes no ni turakirwo haha uhoro wa hari hako ikate ku ejaculate it should not be a measure of your manliness womanliness or even humanity it is absolutely not up to you no na kugia mwana kana kwaga it's not up to you macho ni maundu mari iguru riaku maybe beyond your control na nikio wagirwo ko kiafu muno kiuria mundu watiga ciana ihana te tondu ndui kana na cio kana wina tuigana one kana wina twana tuigana kiu ti kiuria kiega kana gwita mundu nyina wangania kana itha wangania utakiwe atangikwire na tuigana ri reke ikare na tuwe na tu the ability to sire children is near sacred ne ugai a man who has been proven to be infertile is bound to experience depression. We mudurume ogicoka twike ati ndugiaga ciana mundurume ni agia na depression gukira mutumia. Do you know that? Undu ucio ni thumburaga arume muno gukira atumia. Eni Doigwa kurero ati a man is not expected to fail or to show weakness. Being infertile is interpreted as weak. Or unmanly. Yes. And that is why most men shun fertility tests or vasectomy. Nona uthiko hakuru. Vasectomy titako hakuru. Ne kurego kamukiha. Nikiona tutigetekera kararego niki. Ko Kenya katari ko kakehoreria hindo yakinya. Riu hindi yakwa kiaga mwana ri mundu ria gutigagirwo murigo ri ni mutumia tondu mutumia nionekaga ena nda mundurume ndungimenya kana no agie mwana na kumurora na riu ri kwi andu no oru me mata moru matura-ini makauga ona ndeo ti yake ona kana ni yake kana ti yake ri mundurume ndakamenyeka kana ni ari mwana kana ndari mundurume akamenyeka ndari mwana ni mutumia riu undu ucio ni ugitothumbura no turakirwo ha kaundu ndiroyo ndona kari undu kega ati the ability to sire children is near sacred ni ugai ti mundu hau ana ti ndagitari na ni uhoro munene kugia mwana mundu ena kana agacokegeria Ngai ngatho no na kio tari ndaka market guo no mundu ena muoyo na ni mugima nithi tuthukagia maundu renda tuthi page 7 ngonie kaundu kai karoka ona tukiuma hari ndeto icio uhoro ucio guo mwenyewe ri akiri uhoro munene ndeto yo ri how to marry page wende akiri uhoro mwega ucio page 7 it is near sacred riu dia kemenya riu ri kwina mauti maundu maguthio uguo kwena design yake yokite retwo cupping and acupressure ne page page 7 okay ati kama no igirirwo gakombe gaka ngingo ugikwo tari massage gakaruta thakame ria ina toxins massage taru he mundu raiga atirire he mundu ratwira ati mamu wao ri atana there are other people who have used hijama therapy retwo hijama therapy ma maundu maitheramu njoroge hijama therapy kurati katriri like Edwin Wekesa or Mrs. Kamukunji who say cupping tones his muscles without undergoing traditional beefing procedure. Ya nyumba ya massage. It boosts my blood flow. Ati no nireka ati niratuma thakame iflow. Na gakombe kamwe karekirwo haha ngingo-ini na tungitwire tugekirwo haha cianda-ini na ni undu wa iNooro na matu na gagwikara hau ndagika 40 ati na nigateithagia kugucia ngoma bad luck na thakame iria njuru e mwiri maundu moru maria me miri no ri ni magucagio ni gakombe gaka riu na tukombe tu haria twikirito tu na tandikana tukunio bica nigora tuonio bica gakombe kamwe no gakirito haha gutu-ini kangegekirwo haha ngingo-ini na kangege kianda-ini kiu kingi na tungi haha hakuhi na njikariro arafu turekirwo ukimoyagwo nene muhiki ukamoywo gagakua thakame iria ina giko na toxin tukirikia hau ri ukuigwa wega muno mundu cio akora hana ngari umagwe kwa service oh yes tutikinyia gatheti hau twamuramura uria ciandikitwo mundu ngikona kiuria kana woni ukonie gatheti icio ithuĩ turehagirwo ciandikitwo na githungu tukaria na gikuyu
nigetha thiä Njoro twarie na mheshimiwa wa Joseph Kiuna ndenda twarie maundu ma Naikuru hatari gwitigera haya riu ri mundu gwitwo Dr. Paul Kipshan aratwira atiriri ni tukwenda tujie kugia na andu ega thirikari-ini na tukigia na andu ega thirikari-ini twambire tutue atiriri gwa thirikari ri mundu anathi guthukuma kana ndathi kugitira ukora wake kana ndanathie ndaramihũthĩra ita njira ya gwitongia we mwenyewe athie ni service andu ega mamenyekaga atia na moimaga ku kini kiuria kiega nikio twagire kwiyuria tondu no maroka ateti no maroka magatwira ati ni mwega gukira ng'ania ukimenya atia no ne twetigane tukirigithia ri na cierithagia turina no ire turwo ri you can tell na history wajuria mamenyekaga atia history ya mundu kwenda uheaja rukio ndage gucokeria mundu mwega ni amenyekaga na history yake ona mundu moru tu mumenyaga na history hega kudathomaga high school getwo muihua mwema oguo mundu moru atuika mwega ri ona mundu mwega ni atuika muru haya ndage hitira aingerire ndanga thoma kana hitira nituthomithagio kirathi kia riri kia journalism na mbege gacia maheni itago propaganda propaganda ni njuru muno Kamau tondu ikoragwo njega ahurire Jews propaganda ikoragwo njega hindi ya mwena-ini wa timu ĩrĩa support no when timu ĩrĩa tara support propaganda ni njuru okira na mbege gacia maheni na mehemehe na ngukwira uguo ringi maheni ri hindi taru ngihenania uhoro wa taru mundu ria usupportaga angihenio angihenania wonaga akiuga wega no mundu ria usupportaga hindi ria ningi mubira wagaruka no gwathi ni mwena uri ungi kana maheni merwo ma mundu ria supportaga niguo ria raizaga atiriri anga maheni na propaganda ti njega hitira huthirie mundu wake wa mwandiki wa mohoro tungita PR mundu wa PR na niwe watumire hitira ajie kuonania ahotire kwira andu nigetha muhure aria niyo thina wanyu haya riu ri gwakinya ni hindi ya ithurano muguo twakirwo ni Dr. Kefisho mugethe andu wega nigetha makiingire wathani-ini na utongoria-ini tondu ni mwakorwo na right ya guthura kurehero choices na twario ni muthungu ma Americaneire consequences kana tiguo niguo mundu uria mwathura aria mwathura ni mugwikua kamurigo kau kao miaka 5 kana wega wao wa miaka 5 bibi arathegire gukorana na mundu itagwo Dr. Zipora Dr. Zipora tukuyuria atiriri who is a remarkable woman mutumia ukurikanite na mutumia ngatha nu uyu mutumia ukurikanite ati mutumia ucio akituka haria mutumia ucio akituka haria itura-ini mutumia ucio na mukimuhe wira wa kurugamirira hindi ya mwena gitatu mutumia ucio kuria mucii nginya gwake mucii ni akuigite wega ni atuire ekuo na tungimumenya atia gukorana na Dr. Zipora u ni mutarani wega tu kuma kuria university ya KU ni wega thengio reke thie Njoro twarie na mheshimiwa Kiuna umwitaga Njoro 1 yes ti hindi ndamumenya ndimumenyete miaka mingi niguo kuma hindi ria yetagwo Moro tajira atiriri ugithi haria pwani ri nitiho guthi kwake coka iguru nginya Zakaria gate koguo the lady hoy ha nginya hake ri hindi ya wajira Njoro 1 ndahamenya hindi ria andu manakwithio mbegega Moro ri Kiuna niwe warugamaga nao ngwire kaundu karia unique kake na mubungera wikaraga kuria aciarirwo na kuria atungatagira hindi ria ari mubunge na ni mungogoyo hi good Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Karibu sana ukagunie taine sisi area igara kiharo
taruha ni hothe area ya kwiri mwena uyu naguo wigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wandrofuria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kabuni ya Rūciinī Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Rũirũ taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Rūciinī Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Motora muthia out hii ciana cia ukamuria migunda kigayo mwariku haya warauga atia niki urauga atia ukende muonie kuria migunda tigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda-ini ngoko gugitagwo Dagmar Guruni Green Gardens haya niki ndume hau na wena thitima ukaide muonie ya higora gogotie kendo gutari thukuru nayo ndikire haha na maneighbor maya kwagia tiriri ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Ofisi cia juire ofisi citori ti haria Rūciinī bypass CNM center first floor. Dagmar Land Investment, we promise we deliver. Gutereba mwiciririe na muonere wa maundu ni undu wa muthingi na wa bata muno wonjoria-ini. Biacara ni hitukagira ikiro-ini nyingi na koguo ni urabatara ucamba na matanya mega njira-ini yaku ya wonjoria. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria uria erigirirwo aumagira ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. We mwega mwiroreri nie njitagwo Sasam kuma Maono Lads Limited. Ru tugikurehera Nakuru Prime Gardens mugondo uria wi ndagika 30 tu kuma Nakuru City. Migunda ndethiraga nigoro igiaga bloti citu akurehera ni cia 1/8 acre iria ihutĩtie Subukia Bogo-inĩ Road na turakwenderia 300,000 na no urute deposit ya 100,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit nĩ mweri 2 wa Mũgwanja na nĩrĩo ofeno ĩgathira na no ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Good. Thagi muno ugithi na mbere na kwirorera iNooro TV. Twi ithaa ria keri ria tabarire no iNooro Rūciinī na twakorwo twakwira tukorwo tukiaria uhoro wa siasa tondu nicio cigoro nginya henda tugagithurana na tukigia na atongoria eru aria mugagithura nenyu mugakorwo na wira ucio wa gugithura andu aria makihitukitio gukirugama uhoro wote ti Kamau eko waria shararuko nĩ hinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ nĩ hinda rĩrĩa rĩragwo rĩa kahĩndĩ merũka. Maoni manyu nĩ mabata 22488 nĩ mateithagia mũndũ kuona ũrĩa gũikaire na ciũria iria mũrenda cikorwo cikĩũrio na nĩ ngũritũhia ngia ya ciũria kwanjia rĩu. Studio tuna mheshimiwa Joseph Kiuna niwe watirihire ari mũmbunge wa Mohoro no akiaruka njano mũmbunge wa Njoro hindi ĩrĩa ciagairwo. Ti mũgeni nanie nyambe njuge ũguo
Mheshimiwa Kiuna nĩ mũndũ ũngũmenya mĩaka mĩingĩ wĩra-inĩ ũyũ witũ wa ũmemerekia. Anoka na akaria rĩrĩa twakoragwo na radio tu na agateithia harĩa ateithirie. Mheshimiwa Kiuna geithĩka na karibu sana kuma kũrĩa Njoro, Nakuru County. Gwĩ thayũ? Asanti. No thũmbĩ na huho. Reke njoe kamweke gaka. Ebe njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo, ũgima wa mwĩrĩ. Naguo. Yona gũtũkinyia gũkũ studio. Tondũ kũrĩ mekwendaga gũkorwo me muoyo. No me mocarĩ. Nĩ kũrĩ mekwendaga gũkorwo mena ũgima wa mwĩrĩ. No me mathibitarĩ-inĩ kana itanda-inĩ. Njoe kamweke gaka tũmũcokerie ngatho inyuĩ andũ a iNooro na Royal Media Fraternity kwa jumla nĩ ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire kĩndũ gĩtagwo democracy. Nĩ njũĩ haro iria mũgereire mwĩgakinya hau mũkinyĩte. Gĩkũyũ oigaga gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Naguo. Umĩte kũraihu. Ndio hau njoe kamweke gaka njokerie eroreri a iNooro, a Njoro, Nakuru, a Kenya na the diaspora, harĩa andũ othe arĩa mathikagĩrĩria rũthiomi rũrũ rwitũ twendete rwa Gĩkũyũ. Nĩguo. Tondũ ithuĩ Gĩkũyũ hakinyaga handũ tũkerigwo tũkarega kwaria ma, tondũ ũrĩa tũrerwo atĩ ithuĩ twaria Gĩkũyũ nĩ ũkabira. Nĩ wega Mũgĩkũyũ handũ arĩ thĩinĩ wa Kenya kana diaspora akamenyaga ndombirwo nĩ Ngai na mahĩtia, no ombirwo nĩ Ngai nĩ kwenda gwake, agakorwo agĩtĩĩa na ikenera ũgĩkũyũ. Thengio. O mũndũ amenyage ombirwo nĩ Ngai harĩ na gĩtũmi. Exactly. Na kũrĩa aikaraga nĩ ũndũ wa Ngai na harĩ na gĩtũmi. Exactly. Thengio Mheshimiwa Kiuna. Ũngenagia nĩ gũciaria ũrĩa ibatiĩ kwario. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Woka twarie ma na tũciarie cararũkũ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Njoro na Ikuru? Well, ingĩtua kuga itũra rĩitũ rĩa Njoro na Nakuru at large. No reke njuge harĩa njũĩ mũno ha Njoro. Njoro kuma tene nĩ tũkoretwo na ngahĩha ngucanio na nĩ tũgeragia mũno gũcihoreria, na nĩ njĩraga andũ aitũ ithuĩ twendaga thayũ. No kĩrĩa njugaga nĩ atĩ kũndũ kũu gwĩtagwo Njoro na Nakuru na rũgũrũ at large, tũtiathire kũu na mahĩtia kana tũtiombirwo nĩ tũtiaciarirwo kũu na mahĩtia. Twathire kũu nĩ ũndũ wa thigino ya aciari aitũ arĩa magũrire mĩgũnda na nĩkĩo twekũrire kũu. Na Mũgĩkũyũ ndakoragwo na ũru na mũndũ. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mwendi thayũ. Kĩrĩa endaga nĩ aheo a conducive environment ya kũruta biacara ciake. Akorwo nĩ kũrĩma athiĩ na mbere na kũrĩma na maũndũ marĩa mangĩ ta macio. Tũngĩcoka na thutha hanini tondũ nĩ tumĩte kũraihu nawe, nĩ ũraririkana rĩrĩa kwarĩ nduma 208 na ndathiũrũrũkia itũra rĩu rĩothe rĩa Theraja Molo ngĩhunjagia thayũ na ngĩcokagĩria andũ othe ngĩmeraga manyitane. Nĩ ngũcokeria thirikari ya the late Mwai Kĩbakĩ ngatho cia mwanya. Nĩ makinya marĩa oire manaiywo ma kũrisetũ andũ arĩa matuĩkĩte displaced hĩndĩ ĩyo ya ngahĩha. Nĩ twagũrire mĩgũnda ĩigana ũna thĩinĩ wa Theraja Molo ya kũrisetũ the IDPs. Nĩ twageririe na to mwena wa Moro ona mwena wa Rongai ona mwena wa Naroko. But
migunda ĩyo yagũrwo nĩ thirikari muoroto wa thirikari warĩ andũ acio mathiĩ mĩgũnda-inĩ ĩyo. Tambe ũrũgamĩre hau Mheshimiwa Kiuna o hanini tu nĩ tũgoka ha andũ gũthiĩ mĩgũnda-inĩ yao. Tareke ngũrie kĩũria ta mũndũ ũtoĩ IDPs moimire kũ? Nĩ andũ marĩ na kũrĩa maikaraga. IDPs nĩ mũndũ ta Kamau wa Kang'ethe aikara Nyandarua nĩkuo kaunti yake, no nĩ okire akĩingatwo kũu gwake agĩkora shopping center kanitha-inĩ, no nĩoĩ kamũgũnda gake karĩ handũ hana thĩinĩ wa Nyandarua ona ũmũthĩ ũyũ, no tondũ wa tension ĩrĩa yarĩ kũu gwĩ Gĩkũyũ kĩagũrĩte mĩgũnda gĩkaingĩra kwa ndũrĩrĩ iria ingĩ, makĩgũra matiarĩ na itanya atĩ nĩ gũkoimĩra ũru, no harĩa Mũgĩkũyũ athiaga kũmatha kana gwetha, tondũ to kũu gwika, ona ũngĩthiĩ mwena wa coast, ona ũngĩthiĩ mwena wa western, ona mwena wa Nyanza, no rĩu rĩrĩa yoimĩrire matingĩhotire gũcoka harĩa, tondũ andũ arĩa mũndũ ũcinĩire nyũmba kana akũragĩra rĩ, andũ aku rĩ, ndũngĩigua wĩ settled ũgĩcoka handũ hau. Nĩ kũrĩ mageririe gũcoka, nĩ kũrĩ mageririe gũcoka, no macoka nĩguo merirwo kũu ti kwao. Na ndĩraririkana mũndũ ũmwe njũĩ nĩ my neighbor na ici etagwo Mwarimũ Magũri, marĩ na mũgũnda mwena wa Kurisoi ũrĩa magũrĩirwo nĩ ithe na nĩonirio, no ageririe gũthiĩ gwaka kũu tondũ nĩ kũigai rĩake rĩarĩ, gwĩtuĩka mũgũnda ũcio nĩ wagayanirwo, agĩthiĩ na borithi, magĩthiĩ na cibũ, gwĩtuĩka kũu gũtirĩ mũgũnda wake, no kaĩ taitũ atũraga nayo ate moko taitũ enayo, no gĩthaka ndarĩ nakĩo kũrĩa ndagĩkinya. Juzi last Monday Deputy President nĩ arokĩte gwakwa Njoro, na no wega na kũragĩa mũcemanio ũteti, na oka nĩ arakĩũririo ciũria nĩ arĩa marakĩrĩ kuo, kana nĩ ekũma guarantee thayũ mbere thutha wa gĩthurano, mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano. Nĩ arameria nĩ gũkagĩa thayũ, no nĩ haragĩire na mũthuri ũmwe aramũririe, tondũ watũ guarantee nĩ gũkagĩa thayũ rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, niĩ gwitũ rĩ kwarĩ Chapakundi, na nĩ njũĩ mũgũnda wakwa ũrĩa ndagaĩirwo nĩ baba, mũgũnda ũcio tuagwo macani, nĩ mũndũ njũĩ, nĩ andũ njũĩ, no ndingĩkuhanĩria kũu mũgũnda ũcio rĩ, watuĩka president rĩ, nĩ ngacoka anjere aheanire, oigire arĩa matagacoka nĩ magatuĩka compensated. Mũndũ wa Kang'ethe, ngoria atĩrĩrĩ, kagoti kau nĩ gakiuna, nĩ njũĩ nĩ gakiuna, gaka njĩkĩrĩte nĩ gaku, na nĩ gatuĩka rĩu handũ ha Kamau anjokerie nĩ kangĩ ngagũrĩrwo, ndige kau na Kamau. Is it fair? Na ndĩramenya karĩ gakwa, na onake nĩoĩ ũroigwo ũguo karĩ gakiuna, no rĩu gaikare na Kamau. Ingĩkũgũrĩra kegega, ũngĩgũra kegega na kerũ, angĩkorwo kau nĩko ndĩrona gakwa rĩ, ũcio wandunyire gakwa rĩ, katangĩmũgũrĩra kau roiga kega anjokerie gakwa. Ĩno nĩ ng'ombe yarĩ yakwa, na nĩ nyonaga mũndũ ũrĩa ũmĩkamaga, no handũ hanjokirio ng'ombe ĩyo yakwa rĩ, ndĩrero nĩ ngagũrĩrwo ĩngĩ, kaĩ tangĩamba njokerio ĩyo yakwa, ũyũ wandunyire yakwa rĩ, angĩkorwo nĩ hakorwo hena kĩgĩna ta kĩu rĩ, agakĩgũrĩrwo yake, no nĩ njambe njokerio kĩrĩa gĩ gĩakwa. Aya, na njũ nĩ mekũria ciũria
22488 nä namba itå ya SMS reke itå ciarie rä u cibatie kwario nä tå coke harä IDPs gå thiä mä gå nda-inä å gå thiä kuga mä gå nda ya gå rwo nä kå na kå hihi he må gå nda wagå rä two mwena wa Njoro gwä tagwo kwa Kimbizi wahätå ka harä ha Nightingale na hau thä inä atä gwä tagwo kwa Wakimbizi famu ä yo ä tagwo wa Kimbizi tondå he andå moimä te pipeline mokaga kå risetwo kũu unfortunately nä kwagä rä na dispute na auguo rege twaciarie cararå kũu rä hena andå mendaga gwä tahä ra manengere genuine IDPs tå rå thanju no metigirie ng'ũndũ ndä the area MP nä ndaregire må gå nda å cio korwo wä ka 1,117 nä ndaregire andå itang'a ciũke ciheo må gå nda å cio makä gucia hena andå arä a mandä two wä rwo må gå nda å cio as laborers kana andå a wä ra andå aya tondå må gå nda å nä wagå rä rwo IDP nä nda insistire onao matuä ke incorporated marä mone kä ndå tondå nä kuo tondå rä u nä kå matå ire hatirä kå ngä moä na rä u rä maingatwo gå kå mä gå tuä kana IDP ingä tang'a iria rä nä ciaregire kå maricognize nä ndamendire aca no nginya ingä mwethe kä hoto kä anyu nä twathire igoti-inä tå gä tindä kana å horo å cio na ndagä ka ya må ico thirikari ä gä tä kä ra onacio matuä ke integrated no må thä å kuma ndathiä rä andå acio matå raga kå u as quarters må gå nda ndå rä watå ranio ndå rä watuä ka demarcated my fear and their fear nä rä kå må gå nda å yå rä å karigiana andå aya maikarä te rä u kå u me squatters nä maingatirwo kå rä a maingatä two mwena wa kå rä coi mwena wa kä ricå magä å ka na Kuruco ground maikarä te kuma 208 matarä matuä ka resettled no kwä na må huru å rarumwo kå ringana na mwena å rä a å kuoya thirikari mweri wenana hena andå already mandä kä thä tio hena andå mandä kä thä tio arä a makangaä rwo må gå nda å cio na to å cio wika he må gå nda å ngä mwena wa Naroko na juzi rä a DP ararä Naroko nä araå gwetire gwä tagwo Rose Farm araiga må gå nda å cio nä ekå menya å rä a gwä ka oya thirikari naguo onaguo warä resetwo IDP haya rä u rä moci mwakiå na nä getha tå here å ndå å cio tå gä thiä å ndå å ngä by the way nä å rarå gama mwaka å yå wa Kang'ethe ndarä o haha arä 2018 na ngiuga å horo wa gä oko no wandindä kire må no nä guo ndakwä rire gä oko gä kä kä rakonyaga itugä ciothe cia bå rå ri wa Kenya nä gä oko kä a njogu gä kå yå oigaga må ingatwo na kä hoto ndacokaga no må ingatwo na njå ngå ma nä acokaga ndaingatirwo na kä na njå ngå ma tondå harä å rä a gwathondeketwo nä gä oko he andå arä a Uhuru akirora 2017 Ruto aroraga 2022 rĩu rĩ
nikio urora mwena wa Mount Kenya uria gutari tondu ahoti kubanga line-up yake 2017 andu acio othe makoretwo makiruma Uhuru ni moi no watumire magatuika MP riu nikio ndakwira ni ndiacoka wekuo ndikuo na kiama kiriko Jubilee niki mwena uria ungi ona ingienda ona ingirumithio thuraku ndingihota guthie kuo wakang'ethe wanarumwo ni nyoka ona gakamukwa gĩa thithimuku nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a Njoro na ona mĩena ĩrĩa ĩngĩ marathiĩte mwena ũcio no kaini no ndameraga inyuĩ werũ ũcio mwathiĩ wa matheco mũkĩharũrũka gũtigakorwo ũkĩaria makĩnjĩra kũu nĩkuo kũratigia kĩmera korwo nĩ ũguo rĩ hatikĩrĩ na thĩna no nyũmba ĩyo rĩ njũĩ ĩ nene nyũmba ĩyo rĩ ĩ nene ona akorwo nĩ ũrerwo wĩingĩre harĩa ũretĩkĩrio wĩingĩre no haha sitting room no bedroom ĩ nene na ona ũmũthĩ no ndĩmwĩre kũu mathire ĩ tondũ mekuo bedroom ĩ nene kaba macoke nyũmba yao ĩrĩa ĩ yao ĩno marateng'erera atĩ tondũ nĩ ya mahiga na nĩ ĩkĩrĩtwo tiles ĩyo ĩ nene na bedroom gũtirĩ hĩndĩ makaingĩra nĩ twanyita kĩu nĩngĩ mũcimwa kĩũria kĩroka haha na kĩrĩ gũka na andũ aingĩ marauga atĩrĩrĩ ũhoro wa IDPs tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩwaria tondũ yes mekuo ndĩarona Nyandarua matirĩ macoka kwao no nĩ ũgũkora atĩ President Uhuru akoretwo kuo na no akoretwo na rũhiũ rwa ũthamaki aremirwo atĩa gũgĩcokia andũ kwao nĩ kĩũria kĩega no kwĩragwo atĩrĩrĩ ũrĩa gwathire the injustice ĩrĩa yekĩkire rĩ ona twanina mĩaka 10 arĩa matuĩkire affected gũtirĩ hĩndĩ makariganĩra and let us be very fair and frank to each other rekei twarie ma nĩkĩo ngwĩtire mũcimo rekei twarie ma nĩ ihinda rĩa kwaria ma kũhenania andũ acio matũraga na thĩna na aiko tũtikwaria rĩu rĩ ithuĩ ta atongoria rĩ no wagweta Uhuru ararĩ ho na nahota kũmaricetu nĩma no the fact remain andũ acio mekuo ona kũu kwanyu Nyandarua na mĩena ĩrĩa ĩngĩ no nginyagia tũikare thĩ tũmenye ũrĩa tũngĩnina issue ĩno ya IDP once and for all no angĩkorwo ndĩnathira kwa mĩaka ĩyo 10 rĩ ĩrĩa mũrarĩ wathani-inĩ rĩ nĩ ũkuona ta ĩgakinya handũ ĩthire tondũ ta rĩu ndaikia maitho ndarora andũ arĩa matongoretie gĩtĩ gĩkĩ gĩa president ndirona wanyu ho Raila ti wanyu Ruto ti wanyu hau wagweta no woka harĩa ngwetereire nĩma andũ acio erĩ mũroiga mbarathi nĩ igĩrĩ ici ingĩ nĩ bunda itiĩtĩtwo ng'unda no kũgweta iroiga nĩ rodino igĩthĩnjwo no harĩ mbarathi icio igĩrĩ niĩ nĩ ndĩmoĩ makĩria twarĩ nao 208 mũcimo ũmwe prime minister ũrĩa ũngĩ minister wa Girigasha twarĩ nao 2013 ũmwe deputy president ũrĩa ũngĩ opposition leader no harĩ kiuna wa ng'ang'arĩ ti mbarathi igĩrĩ nĩ marimũ maigana
nĩ marimũ maigana marimũ merĩ nĩ kũrĩ irimũ rĩega kũringana na ũrĩa waganagĩrwo nĩ cũcũ wanyu gũtirĩ irimũ rĩega no harĩ marimũ maya merĩ na ũnjigue wega hena nyamakia na nyameria Atinya nyamakia na nyameria we waragia rũthiomi rũrũ rwitũ rĩ ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩwe gũtua itua rĩa kwa nyamakia na nyameria rĩu nĩ rĩkũ njega rĩu rĩrĩa ũkuona rĩrĩa tondũ harĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩria kwĩna njũngũrĩe na njũngũmerie rĩu nawe mũkiuna no wandehera nyamakia na nyameria rĩu ngorora nako rĩu rĩ kwĩragwo ciunagwo rũkomo kĩmenya kamenya no ona ũngĩikara thĩ oro ũguo rĩ maya nĩ marimũ merĩ hena rĩmwe rĩa gũkũmakia na hena rĩrĩa rĩngĩ rĩa gũkũmeria wewe wa kang'ethe rĩ nĩ rĩkũ ũngĩenda rĩgũkuhĩrĩrie haya kĩũria kĩega wanjũria no ndigũgũcokeria mĩtambo-inĩ thengio kũrehe ũhoro ũcio nyamakia nyameria njũngũrĩe njũngũmerie nĩ ho tuma haha ha IDP tũtirĩ no ũmwe witũ harĩ igũrũ yes ũrĩa wĩho na nĩ gũthiĩ arathiĩ ndanatũteithia no ici ĩno ya andũ aya rĩ ta mĩgũnda ĩyo ndakũgwetera rĩ andũ acio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me settled. It was my intention and my wish kuona atĩ andũ ndacokire 2017 icio ya mũgũnda ũcio ndakwĩra wĩ harĩa ha Nightingale wĩtagwo kwa Kimbizi ndĩarigane warĩ wa mbarĩ ya Nderi ũrĩa warĩ commissioner mũgũnda ũcio nĩ twarĩkĩtie cira wothe na aya marĩ squad workers na tũkaiguithanĩria na IDP ona magaĩrwo mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo andũ magaĩirwo tene wanyita yes no rĩu nĩ ndathire ndingĩhota kũingĩrĩra haya thengio mheshimiwa tareke tũcoka harĩ mũcemanio ũcio ũrarĩ Njoro ũrokĩtwo kwanyu Njoro na aya andũ akinyire andĩkia mohoro tũkĩrwo twambe nĩ mandĩrarĩ na ageni marokĩte Njoro na mũgeni nĩ rũĩ wa mbere RDP on Monday no gũka kwao marokaga kũgeria gũcenjia andũ meciria mwena ũrĩa marĩ magarũrũke macoke kwao tondũ mwena ũrĩkũ kũu ithuĩ nĩ njugire hara kĩambĩrĩria 90% andũ a Njoro ona tũngĩenda tũtingĩhota gũthiĩ mwena ũcio tondũ tũmoĩ marageretie gũka kũgarũra andũ meciria na maraheo instructions maikare Nakuru County a whole week makĩcera kũ makĩguithagia andũ ũrĩa magĩrĩirwo gũcenjia no thĩinĩ wa gũcera kwao nĩ marekire mahĩtia manene mũno handũ ha moke mendie sera kana kĩoneki kĩao kana wega wa kĩama kĩao marokire na irumi gũtirĩ center matararumanaga mararumaga mũndũ wĩtagwo Njoro 1 mheshimiwa akiuna mũthuri hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Njenga Mũngai mũthuri ũtangĩũragĩra onangi mũndũ wĩtagwo Governor Kĩnyanjui atĩ ithuĩ atatũ nĩ ithuĩ insiders nĩ ithuĩ tũcogagĩra haro kuma hau nĩ marathire marakinya nginya Njoro maracokera o irumi iria
na undu ucio nä ũraturire supporters ao a Njoro muno maranjiria kũrania atiriri surely tuga tũrĩ a kĩama gĩkĩ na nĩ atongoria itu tũgwetagĩrĩra moke matwĩre kĩoneki kĩrĩa mena kĩo thĩinĩ wa kĩama kĩao moya thirikari no harĩa marathiĩ rĩ no irumi rĩ no toĩ kiunĩte guo kiunda atĩ kiunĩtwo meaning ya rĩtwa kiuna nĩ kunanga no toĩ kiunĩte kiunanga wa karĩa mbeũ nĩkĩ kĩratũma kuga moke gũcambia andũ arĩa tũĩ mangĩũkire marie sera cia kĩama kĩao officials a kĩama kĩu kĩao nĩ mararakarire na nĩ marahingũrĩte wabici Njoro nĩ mararakarire maranjĩta na iyo maranjĩra mheshimiwa tũrarĩ mwena ũrĩa ũngĩ no kũringana mĩario ĩrĩa yario rĩ o ũrĩa twĩraga kweri nyũmba ĩno ti itũ rĩ nĩ twetĩkia gũkũ ti gwitũ ithuĩ wabici nĩ tũkũhinga na marahinga wabici na kuma hau mara defect maroka Jubilee last Saturday nĩguo twahingũrire wabici ya Jubilee ĩrĩa rĩu ĩrarĩ ya UDA othe nĩ mara defectire ndĩrarĩ na andũ makĩria ya 300 arĩa mara defectire kuma kwa kĩama kĩu maroka mũciĩ na mareririre muno na marahoya pole haya nĩguo thengio Karanja wa Ndung'u no wa kũrĩa Gatanga thengio muno Karanja wa Ndung'u wa Knoxville Geithĩka eka mathabu make ihenya muno kĩũria kĩrĩa woria ndikũria niĩ ndingĩgũcokeria ũhoro wa nyamakia na kĩrimo kĩa nyameria Karanja wa Ndung'u mũndũ ngũhe gĩtĩo mathabu make maramuonia kaba irimo rĩa nyamakia tondũ no gũkũmakia nyameria nĩ gũkũmeria ĩgũkũmeria koguo Karanja wa Ndung'u we oiga arĩ mwena wa nyamakia ndangĩthiĩ kwa nyameria asante na nĩ kwaria ndeto ona korwo nĩ mahakuhĩ yes nĩ ngamwitĩrĩria iria no he mũndũ wa gũkararia mathabu maku mheshimiwa Kiuna Njoro 1 he mũndũ ũraregana nawe ũhoro wa 90% wa gweta kwanyu atĩ Azimio nĩ ara doubt ngiuga mwena wa 90% ndĩraria arĩa maragia rũthiomi rũrũ witũ tũngĩthiĩ na ethnicity percentage Njoro